ceceni ya Inoro TV. Rũcinĩ rũrathime nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV. Nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe ũratwĩra ũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho ũrĩ thayũ thayũ thayũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Michael Njenga. O mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri wa Kenya na mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ wa Rũma. Chabaira, good morning. Good morning. Good morning. Waciaragwo ũmũthĩ wĩ mũkenu mũno. Hali ado makoto me hadhara nene muno hali ni umwetagwo Mase no ryo ngene fresh wa mbere makoto makindirikania ati ndiguka umuthi ndaigua ni ukunywa dawa kuratuika ati umuthi ati ndrendo ati gotokie Ah, very nice. Game no ageithio ni mukami mashinani. Oh, ndimwirigite mukami. Mukami ni tuthiaga ugu handu gutuka family kahutania. Oh. He muthuru wetagwo Gitonga wa Keiriri. Gitonga wa Keiriri. Ndagitagwo Gitonga. Gitonga toyo gitagwo wa ng'ombe. Wa ng'ombe toyo gitagwo Ndirito. Haiya. Ti we mwanake. Kugo no itwa ng'ombe kana Gitonga. Ah, well done. Na hidi ya muthungu ri ng'ombe yake ya mbere muthaiga ya mwisho akoragwo Githurai. Yeah. Ni uhiu wake kuingiha. Ti uria ng'ombe umaga ate kamwe kamogocho kaumete kange yathiaga etumu. Tawario wa ng'ombe 10. Nikio ritwo Gitonga. Ini na nyacokanagiriria thumu nyumba ici muri hakithia guku cia ngorofa 4 thumu ukambata uguo 4 story na nowe wakorwo na ciugo migunda ya thungu na wakinya gwake ni wari uikarage ukimunyaga thabai waikaraga kwa Gitonga kwenda gũgaikara na goda one ukimunyaga ti guikaria mwiri hau toho kwa muthamaki ni kubathi ikara kwino ndure guikara woneke look busy na riu andu aya Murang'a ri ni ametaga makamuteithia guthoya mahugu tondu mari mutambaruko-ini wa Nyandarua aka ni ko important ko experts ako no me mwaturi to Gitonga gitingiambata mutego of course miato riu na arihaga o mondo hari mondo 2 ya okay wathoya mondo 2 wena ugathoa imwe na ni mathoyaga magatiga atumia ao na family cia for 2 months kama sustain mathiete guthoya miato yake 2 months Ndako ya karogaro ndole wahe rugano ru kwigitumia ukuhe well done kwa ihinda ri riu kitubire na kiugo kia umuthi Njengari umuthi kwa twikana nginyagia tuthakare twikare ta andu ega tone jure Njengore ndare tandika ithagumia riri ithagumia riri heirwo ni Wanja Sungura California kuria California ana ate ndimwirigite onake Wanja Sungura ariokuo ndana urwa njira mwaka ndugu geitekai atokete ndio ketu turumanira wa gatwi anjira ate Njengari okuo ndio ni uria arenda ngimuthomere ithagumia riri so gospel according to Wanja Sungura Thaburi 127 igiri Thaburi 127 kama harika 2 ni karauga ate Njenga ni tuhu mutheri mundu gukiraga kiroko tene na gukomaga acereirwo akiruta wira niguo one egia kuria mwathani ri ahingagiria aria endete
mabataro mao mari otoro. Amen. Tathoma. Anyandikire ri tondu riri. Kuria rorani hindi me gutonya gatoro. Na ni ti ndi hanga. No chite. Aja bondo. Iwe tu toro riuri. Thaburi 27:2. Nito homutheri mundu gukiraga kiroko tene. Na gukomaga acereirwo kiruta wira niguo ne gya kuria. Mwathani ri ahingagiria aria endete mabataro mao mari otoro. Wow. No menya kuri muthenya ungiri guguthomera kari. Takanici yakwa. O ndumwe na ng'ombe iria ire maine ngiri na ngiri. Icio ni cio mundu turigiraga. A cattle on 1,000 hills. Nigukorwo nyamu ciothe cia githakani ciakwa o ndumwe na ng'ombe iria ire maine ngiri na ngiri. Riu koguo o hari maundu maria uragera we umenye 1,000 hills, 1,000 cattle, maundu macio mothe. Muthenya wa muthenya gatwenda kwaria horo igie mirire na kuhuthia muno maundu ni hai kanyamu nyonete ukinywa bathe ni katoka unywa njegaro tekanyambiriria nawe niki kigunywa when ukurikana ndari munene muno na ni ukurikana ni twathire tukigia na accident nae remember ngiguthu mugongo ngigia na problem ya kindu gitagwo L4 L5 na S1 S2 ni mugongo haria the disc ngigia na kindu gitagwo bulging disc riu ngai korwo ngithie muno physio na physio igakinya handu riu ndagitari akenja you know what witino no nginya githi no nginya ge wikurukie witino tondu weight iraikarira maru acoke iraikarira discs iria so ikarira discs ukagia na kindu gitagwo foot drop igakunya nerve flani igatuma maguru maku mahane ta maraga hinya ni uraganda ukaganda ugaikara ugakururukia ona no gwithio ni kaiga kani tondu kukurwa kuti na hinya so akejira you no ginagia and then weight ukanaga na maundu mangi weight ukage karehe high blood pressure no irithi uguo waga kurora muno no irugutwara sukari ni you know no irithi uguo kwa jandu akagembe aria manyuaga ukaigua o hindi ciothe uraigua rero ena fatty liver ni njui no turiro fatty liver nayo mundu akomenina atia you know so akejariu ginagia na haha there is nothing else you can do nigio na muthuri wetagwo CK wenwe CK CK akejera pressure yaku ni ramakia tondu pressure yaku uraingira guku 200/180 something na you are normal as in urathio uguo tita kwe nondo tugathie uguo tukale kanyamu karia tore uraikara uguo ta it's just nothing yet pressure haria hetagwo handu ha stroke akarora higo akanjira ndirona higo ciaku ininge ndirona indi akuriri ringe ndirona anything ininge but this is a stroke level no gienge tuikurukie so twakienjirie janio kindu August last year August last year maciaro mayo wega ndamonire December no ni andu maraja na ni uluzete weight ni ndirona you know na andu aingi ni marathie guthecwo kaigwa mundu ni athecwo cindano fulani ya cia cukari cindano raigwa andu ni mathecwo cindano ndacokire kuona mundu ungi nake uratiganire nayo wamuona right now maita meri moria ahanaga hau kabere na ndume gucokia weight so no nete gatoma gatome getagwo kauga no kauga gaka kauga gaka riu niko gikite wonders niko riu gaka njikagiriro indo cia riu wikiragirwo ki hau riu haha hena kindu gigwitwo muiri
ati muiri these are the things muringa hena kindu gigwitwo pepper cayenne pepper hena cayenne pepper hena cumin hena cinnamon nudo wa balance the sugars and everything hena cinnamon na nejikiraga cloves lemon na nejikiraga baobab leure kena okay gasoka hena ginger nyamo ere haririo batha baigara buthuri nyamo no iraraga ikirukwo o ajiko kagira tene muno giukira ni ogorana na gatoma ke hau na ni undu wakire ndukugia na breath tofauti riu uthia uguo kambo kamenyera na nona era garlic na garlic na riu ndimo na kitana igwa kakauke handu ni kindu kitari cama ndingi riu ni akinyire handu riu ngianjia gwikira kauke giciko ta kimwogo tondu reke ngwire de korwa guthe gato nacio cihanaga atia riu ukunywa rucini ugatinda nako riu nganywa rucini riu wanywa rucini ni gathie gugu kaigwa ni gakunina cravings kagembe ni ugutika ni twaringa kagembe ukakinya handu igakunina craving ya indo ciothe murire tondu ni gukora mundu ni kuiga mugate na gatukura wothe mugate ndiratigagia siraici kwanje ki tu hamko theini ri nego tindikana ngana guo guo otukiaragia ciaruto na rigijire ugakora igachaika iria ni uranywa so ithie kuninete kwehereirie cravings icio ukaigua tariu ringi iria rigatuma jigue nausea kuira ngoro gukora wina gacaika ka black tea okay you know ogoni njohi igakunina cravings icio ciothe ogoni soda I really loved sodas coke digiraikarire ona hanini we ni ukumirikana ndwenda kimenya so igathi uguo nati weight loss ti gathavare ka muthenya umwe you took time to gain weight no you took time to gain weight kugo ndongirus na thiko so andu acio mokiraga meritwo ati nywe no thutha wa thiko 8 ucio ni mundu ati kuharwo maguta ndo murakuhenia maheni modu muno niguo kuma August last year kugo urari horo wigie August September ucio ni 1 month mweri wa 10 wa 11 by December ni kindu December ni the 4th month nabire kuigwa kwina change the 4th month ni kwaje kuigwa kwina change you know na of course ni kajani onako nejo ni tokwiro haha ndo athi gym at that time I'm just walking normally kugo urata kuga we uraikara tu normal life dofa ni ugutarora ru ni undu wa gutuma igakunina vata wa irio cravings ya irio so ugekora uraria wahuta nduraria tondu ni kurario riu ingigwitira ndova kuria ikuru ndogo ndukwambura ngwambura wega muno tondu nani ni njui no na ndukubiria na starch na carbs ni njui how to minimize now my carbs okay na kuria nyama ciakwa wega nyama ukuria wega biu you know na gukoma ni undu ni njui he kindu mute ukuonia witagwo ashwagandha kana dimenya uria pronounce agwo wega ukanywa wakoma wega muno na ukaga riri anxiety na panic attacks no anxiety meho wagagu ho koragwo tugakore gwitu kuhagaiga igakunina riu muhagaiga ucio halafu mundu ni agwitweka muthuri na riu kwanja ni undu wa muti ucio ndakwira ri na cloves nacio ndukanywe muno ndathigado ihure higo ndagitari akijaisi no ihure higo ndugacinywe every day just make it once or twice a week no nae marivoti ni ukumaiga wera kuga ni ukuhota kurangira ni ukwandika kiria gatiba maundu macio turaria tondu muthenya umwe turenda kuhuthia njenga rimwe turugire kwi muthenya turi huthagia maundu tondu maica ma njengane
Nĩ mahũthũ mũno twĩna Koi Ann, karibu sana. Thank you muno. Karibu sana geithia tukwambaga kuheana rũgano rwitũ nĩguo nawe tũkũingĩrie na twambe mamenya twenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩ na ningĩ matige kũhenio nĩ andũ mena gũkũ nja. Karibu sana, no twĩre Koi Ann. Rathimo muno Nderito na Njenga. Karibu sana. Na arũrĩri othe a Inoro na Kĩmũrĩ. Koi Ann nĩ rĩtwa rĩakwa mũno rĩa social media kũu mitandaoni, to nĩ thomithagia mũno ũhoro wa mĩtĩ. No marĩtwa makwa njĩtagwo Wangũi, wa Kariũki na Wanjirũ. Ndĩ mwĩthaga wa mbarĩ ya Gacuri. Na nĩ nyendete mũno ũhoro wa mĩtĩ na ndakena mũno kũigua Njenga nĩ ũnyuanyuangĩte mĩtĩ. Kambuyu kau ona rĩ. Nĩ kadeile. Kabati nyuma. Na ngeithie mũno maitũ. Tondũ niwe watũmire njoke njĩra-inĩ ino ya mĩtĩ. Hingo arwarĩte ũhoro wa high blood pressure na cukari. Na after kugiana nake na dawa ukagerie no kona no arathia cokete na thutha. Hau niho ndaririkanire ũhoro na cũcũ, tondũ cũcũ warĩ mũndũ wa mĩtĩ mũno. Ndangĩagire ta gaka gaku. Na gake ihũrĩte mũno ũkĩ. Nyendete kĩndũ gĩcama ta Nderito. Nyendete gacukari gake mũno. Rĩu ndagaga gabũyũ gake hau ũguo kaihũrĩte mĩtĩ na kaihũrĩte ũkĩ. No rĩu ngĩũka ngĩriganĩrwo ũhoro ũcio nginya rĩu ndwari ya mami ya maitũ. Na nĩyo yanjokirie njĩra-inĩ ĩyo. Na rĩu gũcoka njĩra ĩyo ngĩmĩ-embrace nake ũrĩa agĩthire akĩgĩa agĩcoka wega health wise, ũgakora rĩu akoragio. Na nĩkĩ ũrekire nĩkĩ kĩragũteithirie hau ũguo, akauga haiya na nĩ mũirĩtu na nĩkĩ na nĩ mĩtĩ haha ũũ. Ũgekora rĩu no wathiĩ njĩra ĩgwĩtĩkĩrĩte, tondũ initially ndirarĩ buati ũhoro wa mĩtĩ ũguo. Tondũ ndani ndagĩthomeire journalism. Ko wĩra nĩ wagĩthire ũrĩa wabataraga rĩ, tũngĩrĩ nawe o gũkũ tũkĩmathomera news. No ũgakora maugaga atĩa ciatũra ngũyũ irĩaga ngumo. He circumstances ibataraga ũthiĩ njĩra ĩngĩ no ũkamĩtĩkĩra. Na ndakena mũno nĩ kũnjĩta gũkũ Kĩmũrĩ. Karibu. Nĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro ũyũ tondũ mĩrimũ nĩ mĩingĩ mũno na nĩ affect mũno kwanza aciari aitũ. Ugakora ngeithie Visoi retired teachers nĩ gĩkundi kĩa arimũ mathomithirie kũrĩa Visoi nĩ mwena wa Naikuru, kũu nĩkuo mũciĩ. Nĩ mathomithirie mũno. Na ugakora thaa ici o rĩrĩa ndĩramenya mĩtĩ ngamarora ũrĩa maraikara, ũkarealize nĩ araturwo nĩ mahĩndĩ, thĩna wena thakame, athuri mena thĩna wa mũthiori, ugakora cukari nĩ mũingĩ. Yani ugakora o ũrĩa ũrakũra ũgĩciria nĩ ũkũhurũka, ugakora ũrakũra na ruo. Na nĩ kĩndũ ngona ti kĩndũ kĩa gũkenera. Atĩ wainũka mũciĩ ũkauga na nĩ ũkuĩire mami ndawa, nĩ ũrarĩka nĩ ũragũrĩra mami ndawa rita rĩrĩ, no ũguo igakorwo nĩ ta kĩoho. Nĩ wohetwo nĩ mĩrimũ na he ũndũ ũngĩ avoid. Na ngakora thaa ici rĩ, o ndĩ mũnini rĩ, he ũrĩa ingĩka ũndũ na ũndũ kũ make sure ndika end up ngĩtegemea guo. Tondũ wakora lifestyle disease nyingĩ nĩ kĩndũ mũno kĩ avoidable. Tuge ta mũrimũ wa cukari rĩ, maugaga it takes 10 to 13 years for you to be diabetic. Koguo ti kĩndũ wokĩra ũmũthĩ wakorwo wĩ diabetic. Koguo nĩguo wĩrwo wĩna mũrimũ wa cukari, mũrimũ ũcio wakũnyitire mĩaka 10 kana 15 mĩthiru. Tuge ta thaa ici ũũ. Nigetha ngorwo ndĩ diabetic no ngamangorire mĩaka ĩyo ta 45 koguo ũguo. Nona nĩ kĩndũ kĩanjia thaa ici. Ti kĩndũ kĩa ngora ndĩ harĩa. Koguo nĩ kĩndũ ngĩ avoid. Ũgĩkũmenya nĩ atĩa na atĩa nĩkĩ kĩratũma cukari waku wambate. Nĩkĩ kĩratũma ona pressure yaku yambate. Tondũ koraga ti kĩndũ kĩa ũmũthĩ atĩ ngũkĩra ũmũthĩ rũciũ ngore ndĩ na pressure atĩ ũguo. Nĩ kĩndũ over time. Tatwĩre karũgendo ka weight. He hingo ndarĩ na gacĩi to nĩ ndendete irio. No nyendete irio bado, no nĩ ndendete irio mũno. Bwari arata. Twari na wendo wĩ hakuhĩ na irio.
wakora waria ukenda ukauga umuthi nguria kiu ugathondekaga kuku gaku na ni waru ndiui waru uria mauga agiko ni twendete waru ugakora ciragwita wangui ugathondeka twaru twaku hau uguo ugathi ugetia ugakoraga kuku kega hau uguo itekurora uramya mundu namenyaga anga ndumenyaga umuthi urari 70 ugakora no uguo uragura nene ugathi ukagura nene ngikora ndakinya 96 kgs ugakora riu ugithi kwambata to stairs kana urathi tugeta thaa ici ingiraria ngihumaga ugakora yani ugoka ugacinomarize ukauga haiya riu ndathitukiire ni ndaneneha makiria na ngiuga niguika kaundu amya ni ukirealizaga ukeira hey haha hatirathie wega kenjike kaundu ngikingira gym ngiuga ona ndina hinya muno na ndirio munini kenjike boxing Goody. Goody horanaga Goody. Ngiuga nego nindi horanaga Goody tondu ndirenda ngorwo ndina energy na bado mwiri ugikorwo wi toned tondu nduraya kenda ningi gukihana wi flat ni urenda at least kama so mwiri uguo ngikingira gym na higo noguo ndarutaga wira muno na we very engaging wakora ni uraruga ni uroya mathufuria di active ndari muno active na ndariru no irio nicio ciatumire nenehe tondu kuria nako ni ndakiriaga oria ndiri active noguo ndiraria riu ndegira gym o katagati inicio cia kuoya cuma tondu wakoraga he mataya maya ma ngari mataya maya manene maya manene riu oyaga ukagutha na kivui ugakigutha tondu ni order waikia Goody iyo ri ikorwo na power riu ngekora ni ndrenda muno gutengeria results ati gore ni ndahinja kana ni ndatone within a very short period of time in the midst o hau uguo kuikia ku uguo gutengera ndare tondu utanathie gym ni megukwira ni guthi warm up ugagithie warm up ugatengera ugoka ukagutha exercise ciaku ndauma hau uguo ngaria matumbi makwa riu ngiumira haho hetagwo atia katagati wa spinal cord na disc L4 na L5 tondu na yokiririo muthenya umwe by the way de ndoete ndo ina mai igukinya haho ona ndiwe ndaikarite ngigua kwanza ngibia kumirekereria no ngiamba guikara uguo kirigwa ni kiegekika no ni ruo ni shooting pain utangi yani unaona yo asteni midunge muwish ruo ru after hau uguo ndingihotire gugithie gym ringi no bado ndirio munene no ndingihotire gugithie gym ringi ngikianjia horo na kurora physio kwaja nguthie physio niguthie massage nigu slow down nigu ikara uguo kaigua ndijikarite ni uraigua ruo wakoma ukaigua ruo warugama ukaigua ruo riu hau niho hatumire ndore niki kingi katiga to ndingihota gugitwalk ndingihota guthie gym no ndirio munene riu niki kingi ungika kigi guteithia mwiri no hone higo ndeorereine niguo ndanjirie horo na kurora na irio riu ngianjia gwiciria niki kingi mundu agikaga no ndo imiti no ndiamihũthagĩraga riu niguo ngirora lifestyle no muno diet kiria nikendiraria ngitigana na tuchipo tu ndendete muno ngitigana na guku ndendete muno kanjia kurora riu nyeni ukanyua miti yaku ukahoro uguo riu within o muthenya ucio uguo gukuonania wega thiku ici internet ni atureheire maundu hakuhi ni tatu ina library riu kamenya ni iriku irathie nawe ni iriku within a 3 months period ndalusite kilo tondu umire kuma 96 ngiamba gukinya 70 wow gukinya 70 riu hau uguo ngiona ningi haiya ndahinja muno kwanza ndathire mucie baba akinjira we ndienda uguo rathie ti kwega ndirathie wega actually wa lose weight jabaira rewe na weight na ni andu ni wigua andu hena no wongereire no iria wa lose andu makoya ndeto ingi tawarwara ona mundu arauga kokotaraigua mwiri wega niguo mundu aranjira thank you Jenga for clarifying the loss of your weight. I was getting concerned. I wish you good health. Thank you very much. Niwe na wagethie muthe niona njohi ni kura
Hĩrĩ akiona haha tirathie wega. Na nye tondu ndamenya riu wikumenyera mundu wi munene arafu onene ahinjo uguo ri. Ukaigua na murore wa ngui anga ena stress ndarathie wega ta yarateseka kuu Nairobi. Ndarathie wega. No gatagati ka ucio ri brother yakwa ari munene onake nitwendete nyama gwitu itoekana ni uria twerirwo heaven gukiri nyama na iria na uke tugigeciria na ko tukiri ku riu brother yakwa akiona onake ari munene na kitambi tondu nake anga no akiri waka mvinyo uguo akinjira na kiu ureka ri wani ngukienda kio oguo rekire ta njerethera nikio giki urekire niki giki urariaga nikira tondu nani ndiraigua tondu anjetie gutwirwo ni ndira ati ndangirugama kana ndangithie muno ati kuigua ruo yani athi gukinya uguo kaigua ruo na ndangihota guthie muno afo gacoka ni mundu nona andu a ngari ati waingira ngari uguthie ginya basement uma basement ukaingira office ugatinika tu ndari na any other way of exercise riu akinjira ukiurekire ma ndeithia riu hau niho ndanjirie gukreate ntaka meal plan kikimwigiria gurufu kimwira tondu riu we akiri na family kimwira riu ri tondu ndurirugira otoguo wauga ni uthondekagirwo njagi yaku karocini na gatene ugakora mundu wi wira ndarihota kwirugira riu ngikimwira tukuingiria ginya mutumia waku atuingirie sister yakwa wabui uguo me Naikuru acio me mwena wa Naikuru tugikianjia ta group ya family ntakurora miririre itu na riu hingo ni ho ndaingiririe horo muno wa miti tondu ngioka o gafafari-ini kau gakwa ni ndamenyire ku lose weight to no nginya uteithio kiate ni kindu tondu ndungi ni mageragia muno ugakora wi munene nduramenya nyazie ku ni irio ni guthie gym kana atia riu njikite research yakwa ngimenya he uria mwiri witu ufuataga kuruta giko na ku digest tugeta thaa ici ni ndaria kindu sorry nigi kugerera nda iyo ni colon kiagerera nda nigi guthie filter-ini higo kidneys to ni cio cirutaga wira ta filters ciuma hau uguo niguo ciguthie ini-ini tondu ni gukienda ci metabolize nayo irute nutrients itware thakame-ini vessels uguo riu ungifuata njira iyo ya mwiri o uria thiaga irutite irio ni realizaga ni more effective that kwanza giko kingi kuimaga na nda ukakorwa ni uraria ndurathie kioro kana waria ni waigua acidity ni anjia gugucina na iguru kana waria ni wina thina muno wa guthi kioro he kindu gitagwo hemorrhoids ugakora wathi kioro na no wone thakame kana ukaigua ruo muno ugithi kioro matirauma riu ukora ni thina wote wanjitie na nda koguo kindu giothe urenda kugeria no nginya wanjie na nda to kiria urenda guthambia kianjagia na kiria githani-ini yaku niki uraria tondu no urie kindu kiage kuma na ihenya uguo gikare ntakiamba gwikindira kiomanirira ukaigua mundu uruga ndina constipation ndina gas ndihotete guthi kioro uguo riu ni gukuhe miti tuge ni gukuhe ta mweno mweno tuhe horo wenu eri expert wa miti riu ri no guhe mweno naguo kuharie uguteithie gukiruta giko kiu giothe kinda no riu ndungitegemera mweno uyu o hingo the way constipated ni hekwenda umenye niki kiratuma ngoro constipated na nituka foodithania no horo wa food combination to ni ukoraga tuge ntwathi handu ntwaheo ka buffet we ukaria mucere ukaria nyama ukaria chapo ukanina na itunda kaingi maheanaga itunda ta melon ni sukari mwingi na waria ni irio ciaku na melon ni fermentaga nda riu gukora ko wina thina wa nda na ni waria ni mutukanio ucio wa irio ni wa slow down digestion kana ni cia ferment na irio cigo ferment ndaini una minerals nutrients iria ungirutire irio-ini icio ri citigota guthie cikinyire ona cells cikinyire uguo
ugakora ni ukuigua ni ukuri ari ngi ntawahuta na ihenya no ti ati we muhutu kana ni cells ciaku cie na tuge atia ngagikuyu giokire na meri no turithie tukimenya ciugo ici edi ukaigua wena cravings, wena a lot of cravings ni uraigua kuria muno no ti ati ni mwiri waku urabatara urageria kuruta kaminero karia kamwe irio-ini no cikaremwo riu gwakora ni urabatara muno gutinda ukiria o ningi cigathie cikwamite nda kwanza maugaga no uri umuthi na ukondo hotaga guthi kioro wega no ukorwo wina irio cia 2 weeks ago cikarite colon cirioda cikarite o hau uguo o pore yo ni ukaiga korwo gikitambi tondu nona citire handu na ha ciraumira tondu agirirwo ideally waria thaa ici ri ni wagirirwo ni guthi kioro at least 1 hour ma 3 hours at most after meal ideally nona mnya riu ukoraga we ni waria ta maita matano ha muthenya afu rithi kioro rita rimwe kumanisha irio cio ingi ciothe na tiate mwiri ukuhuthira icio ciothe wacihe ciathie ku ciathi ciakwa ma hau nda-ini over time ni ukaiguaga mundu ugania ena cholesterol ena high cholesterol ena fatty liver tondu dai very connected muno na ini yani mwiri wothe we connected tondu naenda kuruta giko ni wajagia na colon ugo niguo tugithiaga bowel movement ugathie kioro ukaruta giko aya head rege ya kuruta ni higo kidneys hiyo ni filter tugithie ugathi mathugumo ni waruta giko jirege ni gothi wathigina ni waruta giko mwiri-ini through sweating no rugu ugakora over time mwiri waku ndurahota ku function uria wagirire ndurathi kioro wagirire ndurathuguma ndurathigina riu nigetha uteithie mwiri waku gucoka balance no nginya urore indo icio ciothe na muno tucietaga elimination system ni njira iria mwiri irutaga giko iyo ni tuga ni colon no nginya uthie kioro no nginya uthie kioro ndurathi kioro kwanja wina thina colon no nginya uthie kioro at least ndurathuguma hena thina na to guthuguma tondu thaa ici no nywe tuge na mai maya thinde mathugumite na ihenya mai macio matina he mwiri hydration matina ruta wira uria magiro no gukorwo makiruta tondu nigetha uthugumeri hega test ramya indo ingi we kuruta na alternative medicine ri tutigikoragwo ati na machine ma go test your kidney function kana liver function tu ni tumenyaga jirani ni cia kurora uria mwiri waku uraruta tuge riu ni tha ndoreta kidneys no gwire woe kamu tagacuba tagako ugathugumire agathugumira wige mathugumo mau uguo handu hena gatuma ningi ndurakenda gukima exposed to light wa maiga hau uguo 24 hours idea nigetha makuhe best results ukwenda uthugume maria ma mbere o rucine wokira uguo rita ria mbere umathugumire hau uguo kamukebe gaku ge clear otagaka nigetha uhote gukirora wa maiga after 24 hours ni uka wone kana hena ka any residue haho uthi nikatigagia kahana ta kashube ni ta kanyamu tagatiri keharia thi wikuona uguo ni kuonania igo yaku ni raruta giko wega iyo ni metabolic waste no meklio uri giko gitirauma mwiri tondu namendikana higo ni giciugi ona wewe wicugira kindu nomnya he kanyamu wonaga nikatigara haho iguru riu ideally no urore kana higo yaku ni raruta wira njira-ini teyo at least aya kioro nakio nturoraga bowel movement yaku ihana atia ndiagirwo ni gukorwo itu muta ta maburi ta bibi magage hane bibi na ninge ndugakiharwo me very smooth on ninge ni ugite hinya muingi tumitaga electrolytes no if you diarrhea ni ugute electrolytes ni ta cube ni sodium ni potassium ucio indo cikuheaga energy riu ninge ntororaga tuge bowel movement yaku ihana atia ndurathie kioro ki very light ndugathie ta bibi at least uthie kindu smooth no nataka peanut butter mau nimo ideally mai maku mahana magirirwo ni guikara ho
magiro ni gukorwo me kanyamo ga smooth uguo ndurastra go githikioro nduraigwa ruo nduri na discomfort aya kurora ningi ini riaku kanira ruta wira tondu koraga mundu tuge wina cukari wina thina wa cukari muno ni ukaga uthio-ini una andu me maitho ni ukoraga ni thina wa ini kondu wina thina wa vision no ukore ni thina wa ini heto nyamu tumagira mundu haho nta kuhia ni tatu batata no heto nyamu tumagira mundu maitho-ini wakora ni thina wa ini higo ino mundu wina insulin resistance utanaje ku develop thina ukoro diabetic ko wina thina ucio ri ni wanjagia kuonania ngothi-ini u he andu aria makoragwo na maitho ma yellowing of the eyes wakora no ningi no ini rira struggle either no ikorwo ni hepatitis no ikorwo ni jaundice no ikorwo ni fatty liver yo ugakora ori urathie mwiri waku ni ukuheaga symptoms tuge ni ukwaragiria ni kaigi tutoi guthikiriria ka tutathikagiriria mwiri ni uri check engine ni uri fiu ni ukwairaga uratha ici no igwe no aturo ni handu ugatengereraga painkiller no ndunathikiriria mwiri ucio kwenda gukwira atia he kindu uma ukwire no aukiria na ihenya muno kana wajie kugia na gikorora na kihomo uguo utengererega cetirizine omie na niteithagia muno ikomia kimira kiu gikorora gikehera no ningi nomya ni ga sign mwiri gukwiraga ni ukwenda urute kanyamu giki githini wina kio kiingiru kirute teithia mwiri waku urute no riu tungeraga muno gukiria waigwa ka discomfort kanini ugakiria waigwa karuo kanini ugakiria riu over time mwiri ukarakara ntamarakara ukarakara riu by the time urakurehera wi murwaru ri ni ukiritie muno niguo tuga thina wa umuthi ndunajia tuge tha ici no atwara ndunajia umuthi ndarora umuthi ndarorire tene ukiukiria kana ukiigno tondu thaigi no tukiria andu busy no wende ndungenda tondu no nginya ugikinye wira we waigwo umuthi ntarigwo na ni wagirwo gwithie handu ri geciri reke ngirie haho nigo focus na hau uguo no mwiri nduriganagirwo okiu akiri umuthi nigigoka gigukuririkanie baadaye orire weciritie ni kwega ugigakumirira na gigakumirira nikio uiguaga mundu bedridden kana ukaigua urario sawa tawe no uga hehigo wina pressure ya iguru muno na no urathie ta kawaida no rio nginyitwo ni heart attack kana stroke ri namya guthie thibitari ukomio no na signs cirari ho uthiete ucikiretie ugacikiria kana ukaigua tondu ta high blood pressure ri andu ni maigua tawe no igwe ta ringing of the ear maigua na ngingo ukaigua haho ukaigua ai ngingo yo kaundu na shoulders nona ukauga nangade muno hu ni guthie ka massage no atoko no gawika he kindu kirakwira na thiini hena gathi no gucia ni guthomithio tutathomithagio muno guthikiriria mwiri na ni kindu gia bata muno ati waigua ho ukamenya haha ni ini rirauga waigua ukamenya ha ni kindu kirauga ruta high blood pressure kana ukaigua mutu ni watura uga ngade na meciria ndina ka stress ukona reke relax ni go thie hadu relax no ugakora ti thina wa meciria ugo pasi of course wena meciria kindu ta stress ni one of the contributors cia kutuma thakame thie na ihenya ugakora riu mundu wothe wena ka stress muno thakame ni guthie na ihenya riu that is another one of the symptoms cia high blood pressure no amisikiria una sukari thaigi nitaiguaga cravings ukaigua na niguigua ndaigua kuria gakeki ndaigua kunyua kanyamu uguo kena gasukari uguo cravings icio over time kumbe ni mwiri waku utarahota ku digest ta mundu wina thina wa insulin resistant ukoraga irio cio kanike ukora mundu wina gataka kanini ke ndirathia riu ukaigua no kuria uraria over time no akidevelop sukari thina wa sukari no meti kindu kianjia tha ici ni kindu gukiritie riu tuge mwiri ni ukuheaga tu ntake tuge ate
etagwa ta ngengere ni huraga ngengere tingire uguo ugakiria uguo ringi ugakiria uguo no ni gukiendaga at least ugakimenya haha na ho urauga atia na atia no kaingi muno ukoraga ni lifestyle irio turaria tununa tatha ici kwina thina muno kwanza mwena wa central kwina thina ugakora namye ntwarimire muno turi arimi turi arimi ya spinach akafici ya waru wa mboga na no turenda cigiciarane o ugo turenda ciciarane ugaciikira dawa ukauga ni ino ni kugutha gitagwa atia gaga ka white kaugo ka kuria ume ukauga ni urenda hewe na dawa ya ume aya dawa ya ume tokona ndona fundithio wega wagiru kumihuthira atia we ukamikira i concentrated afuka ukagetha ugatwara thoko aya watwara thoko ti ati waruga irio icio ri ni kunina chemical iyo hau uguo ndi kumenina iguthie mwiri-ini yathie mwiri-ini no nginya twoga igerere kidneys gicungi-ini kana igerere ini-ini riu gakora o uguo irathie accumulated over time aya over time ni gukaigwa kwina cancer cases shira rise kwina mirimo mingi muno titagwo non communicable diseases to ngigwatia cancer ndungigwatia arthritis ndungigwatia ni indo ciukaga over time tiate ni kindu tugiuga ni ci in the bacteria infection tando a pneumonia no ugeni bacteria kana ni viral infection icio no tugwatanie no icinge iria ira affect andu aitu muno ni indo tutangigwatania ni indo twagirwo ni kurora irio niki turaria niki turaria mothe kingituma urware rucio tu lifestyle diseases ni cio cira to affect muno na ndakwetha gikundi ndutana kio wira muno kia Visoi retired teachers mwena wa Naikuru acio ni andu ni arimu mathomithirie kuma de munini ta he mwalimu umwe na ni wagunyaga muno kunyanaga na bairo uga ndiwe mekaga atia ndamuririkanagia akujaga uguo na higo ndari cukuru guri it's over 20 years ago ni anyuaga dawa cia pressure ginya tha ici ri no aranyua dawa cia pressure riu akora no uturage unyuagite dawa na itirakuhereria thina uyu tondu thina uyu ti thina wa dawa ni thina wa irio ni thina wa uria uraikara mirire yaku muno ni iratuma uthie mwena uyu riu no utore unyuite dawa thina mwingi gakora ningi ni wa athuri aitu mena thina muno wa muthiori prostate growth kana prostate area over time no ithie koro prostate cancer no yajagiria i growth tondu ni maugaga prostate yagirwo ni gukorwo no mari ta 2 cm orira nene hoguo to no iwe mundu kinyite ginya gakorwo 8 cm ugakora ndurahota guthuguma njira mathugumo ni rahingana kana ugathuguma kanini ukaigua pressure titaruo pass ukaigua pressure mathugumo matina uma mothe riu over time ni wethiaga riu ugakora riu ni uheirwo catheter kana ni maguturira njira ingi ya mathugumo no arora no diet oguo twagwo turia muno turia nyama turiaga nyama muno na gatene muno hau uguo tugithinja ri he uria wariaga koni nyama ni twathinja umuthi igucemukio na miti ntwacemukagia muno muiri prunus prunus africana muiri ni wendetwo muno gwikio nyama-ini to thina wa protein allergy to ni uteithagia ona mundu utangihota ku digest protein wikunywa muiri ni guteithia no wakora to reason iki ya tumaga miti ikio nyama-ini ni ateithagia ona ku make sure ati mwiri waku ni wahota kuthia protein to protein ya kuma kwi animals is very heavy na ni recommendagwo muno no heavy that ni kuremera kidneys over time ya remera kidneys inkora ona kindu gitagwo uric acid ni urehaga indo ciitagwo gout ukaigua mahindi ni mararega aya toga kidneys ri she very connected na blood tondu ntuga tumitaga yothe urinary system
ni kidneys, ni bladder, ni urethra, ni ureter. Ciĩnyitanu ni one of the system, ciĩ hau ũguo. Koguo kĩndũ kĩra affect kidneys ni gĩkũ affect bladder ni ũguo. Rĩu ko kidneys ciaku nĩ iraremwo gũthĩa kĩrĩa wa mĩheri, ona njĩra ĩyo ya gũthuguma bladder ni kũremererwo. Rĩu gakora wa affect njĩra ĩyo yothe. Rĩu hau gatene twarĩaga warĩa nyama cigacamũrwo na mĩtĩ. Mwĩri nĩ mũtĩ ũmwe, mũratina nĩ mũtĩ wa kerĩ. Andũ nĩ manyuaga mũratina, no mũratina ti kĩndũ kĩũru, nĩ kĩndũ kĩega tondũ no mũtĩ, tagwo Kigeria africana. Nĩguo mũratina. Rĩu no ũtukanie mũratina waku, ũtukanie na mwĩri waku na thabai. Mũratina tũtiraria ũhoro wa njohi, tũraria mũtĩ. Mũtĩ wa mũratina. Mũndũ ndagathiĩ oe njohi ya mũratina atĩ acamũkie nyama nayo. Nĩ kĩratina kĩu. Kĩratina kĩu. Kĩu gĩthondekaga mũratina ĩ njohi-rĩ. Kĩratina kĩu ũguo nĩ medicinal. Unamenya no nĩ ũkĩhũthĩkaga mũno ceremony-inĩ cia Ũgĩkũyũ ũguo. No to ũguo wika, nĩ ndawa. Na ndawa mũno ya thuri ya thĩna wa prostrate. Rĩu no ũtukanie. Afu indo ici ndĩrauga nĩ indo iria imeraga gũkũ gwitũ. Tondũ gũkora atĩ mũndũ ugĩte nĩ afamĩte atĩ 100 acres of mũratina, 100 acres of mũiri. Tondũ na nĩgetha ũhũthĩre mũiri, ũrenda mũiri ũkorwo wĩ mũkũrũ. Na mũiri ndũkũraga na mũthenya ũmwe. Mũtĩ wa mũiri nĩ ũtekaga years. Tugeta 13 ona oka mũiri kanini. No ũthiĩ ona nginya 50 years. Tondũ tũhũthagĩra gĩtagwo atĩa? Bark. Gĩkoni. Gĩkoni kĩa mũiri nĩkĩo kĩhũthĩkaga mũno. Ũno ũgĩcamũkia thubu ũcio nĩkĩo kĩhũthĩkaga. Rĩu ũgakorwo na gĩkoni gĩkĩ kĩendaga kĩanja biũ. Tondũ gĩkoragwo na layers ithatũ. Gĩkĩ kĩa igũrũ no ũkore kĩrutĩte nĩ gĩkwĩyũnũra. O ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte nĩ gĩkwĩyũnũra kĩ gĩkori kĩanja. Ũthiĩ second layer nĩ gĩkĩ gĩa thĩiniĩ. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũteme nginya na thĩiniĩ. Tondũ ningĩ hau niho mahĩtia twĩkaga. Atĩ waigua mũtĩ ũyũ nĩ ndawa, ũgathiĩ ũtinĩtie ũgatinie. Nĩ kũigĩra kana nĩ kwendia. Ũkariganĩrwo na rũciũ nĩ ũkaũhitaji. Rũciũ nĩ ũkaũbatara. Rĩu no gĩthiĩ kũruta mĩtĩ yaku no nginya ũkarora ndũnamĩnina. Tondũ ningĩ no monigwa mũtĩ ũcio twaũhanda ũmũthĩ ti niĩ ngaũhũthĩra, nĩ ciana tuge cia ciana ciakwa. Rĩu tuge ta mĩtĩ ĩyo ĩkuo na ĩrĩ mũtitũ-inĩ kana ĩ mĩciĩ-inĩ. Tondũ no ũkoraga mũndũ wĩna mũiri waku, wĩna mũiri gwaku, ũtoĩ nĩ no ũgũbatare, wĩna mũratina gwaku. Tondũ ĩyo nĩ mĩtĩ ithuĩ twahandire, nĩ mĩtĩ indigenous. Nĩyo ya kĩmerera, yani ya gũkũ tĩri-inĩ ũyũ witũ. Na nĩ mĩtĩ nĩ ĩratũteithia. Rĩu mĩtĩ ta ĩyo na thabai. Ngwĩciria kila mũndũ nĩ akĩũĩ thabai. Thabai mahuti mayo-rĩ nĩ mega mũno na atumia kuongerera thakame. Mũndũ wĩna low iron. Tondũ nĩ ũkoraga ona mũndũ conceive kana yarenda kũnyita nda, pregnancy. Nĩ weragwo nĩ ũkwenda mũno wongerere iron, kuongerera thakame. Rĩu mahuti mau nĩ mega mũno ma kuongerera thakame. No mũri wa thabai ũrutaga wĩra mwega mũno o ta mũiri, thĩna wa kidneys, thĩna wa bladder, thĩna wa prostate. Rĩu ũroraga mũtĩ wothe. To nginya namenya he ũrĩa twabundithirio tinia gaka ũgatega gaka, tinia gaka. Rĩu ona woya mahuti maku ma thabai. Woya mahuti maku ma thabai ũmarĩe ta nyeni. Yarĩ nyeni mũno by the way. Tũtanareherwo thũkũma na kabici. Twarĩ nyeni indigenous. Ciarĩ ithatũ, mũhika na ihu. Nĩ kwarĩ thabai na terere. Icio nĩcio nyeni twarĩaga mũno. Mũhika na ihu. Icio nĩcio nyeni, manyeni memeragia. To nginya na rĩu thaa ici ũguo nĩ tũhũraga indo nyingĩ mũno ndawa-rĩ. Tondũ ti cia tĩri ũyũ-inĩ witũ. Rĩu ũgakora nĩ cira affectwo mũno, ciĩ weak. Nĩ irenda ũciongerere gabataraitha, ũciongerere gacieni, ũcigũthe gatawa nĩgetha ithereme. Ningĩ nĩ ũrenda ciathiĩ thoko citigakũhohe na ihenya, citigatuĩke yerũ na ihenya. Ningĩ ũgaciongerera gatawa. No ndawa icio nĩ tuona nĩ irarehe mũno mathĩna ma kidneys, ma liver, ona over time rĩu cancer. No rĩu nyeni ici ciĩmeragia gũkũ, icio nĩcio nyendete mũno. Nĩ tũrĩ ona mũkomathĩ.
andu aingi mau confusaga muno na muthunga ici ciendetwo ni rabbit citagwatia citagwo ndo iciriagwo ni thungura thungura ni ciendete muno ni ciendete muthunga no muthunga ni tofauti na mukomathi wakora mukomathi ri niguo dandelion na ni mwega muno na thina wa cukari na thina wa kidneys riu dandelion ni turia mahuti macio ta nyeni na mundu ina fatty liver ntwariririe horo na fatty liver mundu ina fatty liver ni kuhuthira muri wa dandelion wa mukomathi mundu na wina thina wa fatty liver atumia mena hormonal imbalance todo ciothe cikigagirira haria inini aya mundu wina kitambi ni ukwenda muno uhuthire muri ucio wa mukomathi dandelion una muthungati ati ni muru tondu muthungu naguo no kindu giothe kiriagwo ni mburi na thungura ri ni kindu ungiria ni uria ndayao ni digestaga na ihenya tondu nomia ndacito citikiri undu umwe he uria ndaya ng'ombe ndaya mburi ikudigest kindu na ihenya riu na ukiuga ni waria nyeni ciaku ri una gwiciria ni kugwetete ka baobab is very high in vitamin C ndamigweta tondu vitamin C ni teithagia muno mwiri ku absorb minerals tugeta ndakwira unywe thabaito ni wenda kuongerera thakame no iguo tukirete tutikiraga uguo muno kahingi turangaria ciuria tukwenda wambe kiondo ndona Jabaira andikite ciuria ciake ciuria nacio ni nyingi muno tutumirwo haha ni andu and especially amwe makiari horo wa ciana ciao tu arauga kindly niulizie mtoto wangu wa 4 years hukaa hadi 2 weeks bila kwenda haja kubwa anakula na kukunywa maji shida ni nini nimwe ciaciuria ciho mimi niko na shida ya stroke naweza pata dawa arauga na thina stroke moni kimode niko 89 kgs na nilienda hosi nikaambiwa niangalie high blood pressure yangu niulizie chenye naweza tumia santi sana kena mundu wito Ras kuma kuria Naivasha ni guthoma kiuria giaku so ciuria ni nyingi muno tuko tugicokia kaida gatari kunene Jabaira twikirie mundu ajira ati pastor mata wako atiwe aliaga nyeni ta nguru Rada wikara the miaka 300 ndariaga nyama ariaga adoma tariaga nyama metagwo vegetarian ariaga letu arenge vegan wakajira we na ati ni tondu aria nyama ri ndahota uthii bataya na cikenjira ati secret ya nguru ni undu wa kuria atu mahuti nikio ikaraga thi miaka 300 tuikirie tabarira ya kimuri SMS yanyu ni nyingi muno thina mbere na gutuma 2288 ni umuthi turariria uhoro wa na githungu tuga alternative medicine kaige tu haha Thursdays tukona ndagitari uratwira ndejo haha ikona pressure ya kumeke uguo sukari wa kunywa kina ruo mothe turenda kuigua niki kiria giturigiceirie tungihota onaguo ndukakorwo githie kwi ndagitari ni undu wa sukari ucio na pressure yori niki ngianjia kuhuthagira kiria kindigiceirie niguo hote guikara wega tuikirie soke kaida tari kunene Institute of Business Studies Omothi ni urenda kothi ingiguteithia mieke-ini ya mawira
guthomera kothi iria toire wirireirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi ingĩ nyingĩ irendeka thoko-inĩ. To gũthiĩ kĩrathi tu, ĩndĩ kwĩna practicals, trips cia mathomo, mentorship na mĩeke attachment. Tibbs College, the highway to future success. Jumamothi na tariki 21 mweri uyu hariria igoro cianyu na meciria mwamukira ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma. Augire tea thoguo na nyukwa tondu undu ucio niguo wagiriire. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungata thuretwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kigo kia Ngai gĩa gutuma mucenjia migendere na kumwaria guka kwa keri kwa muhonokia Jesu Kristo. Ni hindi ya uthamaki witu guthamaka thi na ni henda gwire Jesu Kristo ni gucoka cokete. Ni Jumamothi ya tariki 21 wetatu mwaka uyu kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rucini thiini wa Inoro TV. Kwegera nyitana guoko ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*287#. Kutabiri katika tunarudi. Nimesema ni watogoria kuingira kutaini. Final. Anda kuna gera kinyo muthe hwaini. Ujokerie nguo ciakwa kana ngutware borithi. Ai, boss ni ndira kunyita. Dute wira wothe kinya waku. Fantas. Ware moni wirai. Uge wethe mundu ungi. Agvanta 500SC kuma Farmfix Africa Limited ni dawa ya kuhurana na CBD. Abiriria gutumira Agvanta o tene kiro kioma. Agvanta ni ronekana Agroveti niwe gukuhiriirie. Kawa bora na Agvanta. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ njamba ya wĩra. Twĩra nĩ twathikĩrĩria tau nĩ woka haha woya tũnyamũ tũu wongania haha itupo nĩ ndũ ici nyonire ũkĩũngania haha parking nĩ ndũ ĩno ino ri no tũrĩa tuga by the way tũkoragwo tũthungũkĩtwo nĩ ndawa tũtekũmenya mani mahuti ma ngariũ ĩtagwo guava ino yetũbegũ tũingĩ no ĩkũmithie kĩoro arĩa nyingĩ mani mahuti mayo maya nĩ ndawa ya gwĩka ndawa ya indo nyingĩ mũno ino twanjie na atumia mũndũ ũrenda gũgĩconceive mũndũ ena thĩna mauga ona nĩ thambagia nginya family planning ihenya no kagĩa mwana ici mũhangĩra gũkũ ino ndĩgũtambua icio ithiaga itheretie gũtheria mwĩrĩ gũtheria mishipa mekiha na gũtheria kũu mekiha rĩ nĩkuo gũteithagia mũno na thĩna wa ini mũndũ wĩna fatty liver wĩna fatty liver wĩna high cholesterol ino nĩyo wĩra wayo ithambagia nĩ gũkaria kana nĩ gũtherũkia aya no ũgĩkarie twa mĩcacana twĩ very tender ntwakaragia tene wĩna mũndũ una wĩgũkunywo nĩ nda no tũkanie no maya rĩ tuge wĩna maĩ maku nĩ macemũrwo wĩna gĩkombe gĩaku ũgaikia mahuti ta 10 kana kenda ũguo ũkamakunĩkĩria ndagĩka ta 10 ũguo ugoka ukanywa maĩ macio at least within that time ni ma extract the beneficial minerals mahuti makĩndaga gũcamũrwo tondũ mena indo ciĩtagwo antioxidants na citiendete high heat rĩu wacamũra mahuti nĩ ũmaninaga hinya na ihenya rĩu matiendaga gũcamũrwo rĩu maya ũgũcamũra maĩ maku kando
umaikie gikombe-ini wiiterere mai maku mahiu ukunikire urekere meke ati kahora metagwo gu steep riu gikuyo ureke o kahora ndagika ciaku 10 ukionywe mai maku gukora macenjetie rangi makana gaturungi matikugacia magego matingikugacia magego no he andu manyuaga karucini ukaigua tongi ta megucoka na nja no matahike riu mendaga uga squeeze ndimu magaikuruka wega maya matiguthukia magego kwanza uiguaga ntawacoka hinya waigua yani thakame ni yathii wega tonekaga tumadetigire metere jakare ni ndo meongerora nyamu ciothe ikoragwo yana atia kanwa ematire mahuti ematire chemicals ni mari chemicals ugwika atia tondu mauta ukugacia kanwa no mnyaka na kahera ndanoria jenga muno tau jenga ahingura kanyamo kauri ndimurage ka mundu hena kagareki no na hare ikaire hare na no ndirakienda guthii kuri machifu indi kabono no urienda kumagaranga kundu kuri andu how do you balance that ria mbere ri mahuti ta maya ri matire muruki ucio munene no uri kuigua ndugucoka nanda riu uiguaga garlic tondu very pungent very strong no mahuti maingi matikoragwo na kamuruki mahuti ndiraigua magikuruta ginya wa thiginari wati mahuti ni mbegu he mbegu itagwo fenugreek ni endetwo muno ni atumia tondu makiuga ni ongagirira ciega wakorwo wi na carbs ni ongagirira itagwo fenugreek iyo ni uiguaga ginya wa thigina tha icio nginungira ukuigua ndiraigua no ukoraga miti mingi dawa nyingi stiri muruki na citiguguthukia magego tukega tumakori uguo ri jeka taru kwina antibiotic tauni ne jura daktari akinyandikira antibiotic ninde muragie no ri ya utoma thithino nungi uguo tukana ona mathugumo ri kwa mathugumo ndakire scientific ni ndimenya kiria nguhuthira riu ri irategemera niki urenda tondu miri ni tofauti na no ukona gathina kangi kana kangi na hena kindu urenda gukia address riu he dawa tutauga ta ino ndungihuthira for long tuge ni guava ino ni mahuti ma guava matiendaga uhuthire muno ono ngiuga atia kila kindu ni kiri limit yake tondu ningi ndurenda overwhelm higo riu ni mendaga ukamenya kiwango na ni wega riu wagithii kwi mundu wi miti nigetha kwire ino ri ukuhuthira tuge ni mahuti kenda kana ko ni umithitie ukuhuthira 1 teaspoon ukuhuthira lita rimwe ha muthenya kana ukuhuthira maita meri ha muthenya ukuhuthira wiki imwe kana ukuhuthira wiki igiri riu ni hendaga at least ugie na ka guidance ka uguo ka giki nikio kwega nawe giki nikio tondu no uke wina thina tuge wina thina wa high blood pressure na ni ndakuhe maya na ni macukagia pressure na toko wina dawa cia pressure to hau no kuya kwa yoka atiriri jeka iri tutwike agro scientific kidogo to ngitonya university tha icire branch ya dawa na miena iri kwi pharmacology na kwi pharmacognosy ta kwata mna dawa iri ithondeka kuma miti-ini na by the way jeka hau niho we hope Kemri ire ikirinyaga mane gwako to ndari irore mirimu iria turarwara Mount Kenya na muno ne ari na ruhonge ruru rwa miti no tanjira atiriri mundu ena tutawa twa pressure kana diabetes kana ena conventional drugs aratumira no ne okakurewe how do you balance that maundu macio ukumaigana ni tondu mundu uyu ri ndingiakoretwo tondu maita maingi nyonaga njenga ni ndwa dawa imwe mundu ni ndwa gutumira miaka mingi ri kwina fatigue nyarageria o uria kuge ona ngirwo thiutherukie thaburi ero no athia therukie thaburi to no kwenda arenda kuhona ri andu taciomoka kore we umeraga ate riu ri he kindu gitungavanaga
gitagwo do no harm, that ungioka hari nie ni kabanjage guguteithia kuri nguhe kindu giguthukire. Riu ni nyambaga kurora togo ndaheana rugano rwa mami anywete ndawa cia pressure for 7 years. After miaka 7 niguo ajirie ku develop issues akigia shukari. Riu ni ongererwo ndawa cia shukari over ici cia pressure. Agugitwika ninge nena thina wa pulse, ngoro ni iragutha muno na ihenya muno tondu nakomaga mwena uyu akaigua no age gukira. Kwanza ni muthenya mugire kai ni wangu uria ndakoma ndigwiciria ndingukinya rucini ni ngoro irahura muno na ndangikoma na mwena uyu wa ngoro irahura muno tondu ni huthirite ndawa icio gwa kahinda kanene muno na ni ongererwo ingi. Riu twanjirie nake neta mundu uraria irio mamia he uria ungikiria ni uria manyeni maku ni uria spinach uguo. Riu ndwiraga mundu ati tondu noka kuri ni tigana na ndawa ciaku koguo ndawa ici no rathie na mbere nacio ni guthie na mbere nacio o tukimonitaga tondu na mundu ina pressure ni gukwira ni gukona kamacini no akwire umuthi pressure iyo 160 over 100 200 over kiria tondu idea ri ukaga 120 over 80. Riu ni tuthiana tuthimite tuge ni woko umuthi twarora pressure yaku irathomera ku. Okay. Aya ni woka wina thina wa shukari. Sukari tuge wina thina shukari we iguru muno ni ukinyete ginya kindu ta 12. Aya kana wina 8 riu nitwenda tumirehe at least 6 the ideal sugar. Riu twajagia na kumonitor woka wina thina wa shukari ukinyete haha naha, woka wina thina wa pressure ukinyete haha naha. Riu tukajia kahoro kahora uriona ndawa ciaku tukarora niki gikuhe gite ku interfere muno na ndawa ici ciaku the conventional medicine. Na no athi kliniki iria he aria mathiaga he aria methimagira mucii tondu thiku ici ni gwagitwikire raithi ta shukari no gwika kanyamu getawanga glucometer kau no withece no thime shukari waku o mucii cia pressure nacio no withime wi mucii. Yani technology tuge ni araithirie maundu. Riu ni ndiguguthima ni wewe gwithimira no he aria magithia clinic kuringana na how deteriorated uri. Namne he andu akire muhinyiririku muno he mundu taraigu na ndawa icio stira respond tuge ona pressure rathakira 200 something. Riu gakora ni kwenda fatare guthie clinic gukirorwo. Riu tukajie ona we ukahora na ndaheana rugano rwa mami tondu ucio niwe twakiruta nake ginya twamweheria ndawa ini icingi thaa ici ndanyuaga ndawa. Riu twanjirie nake ni ta kuri uraria tukoya kamuringa kanini kamwikirira thufu-ini wake wa irio ihigo eno irio cia hea cirio hiu ugekira ka teaspoon akaciria na irio kaka mutu gaka gathima gacukari ka mutu ukaikia timae akanyua. Tukoya mahuti ma thabai tukamwikirira na gathufu ni endete marenge muno gathufu kaka marenge wacamura marenge maku ugithii gukima kana ku blend ugekira o gaciko ningiga kamuringa ka thabai mahuti o ugo pore at least regain energy na minerals daka atie kuigua tondu andu angi manywete ndawa kaingi ni ukoraga liver ciao na kidney cina thina over time. Riu ni kwanjia kugeria kuruta una tuge ntoritu tondu ciuka cika nta heavy metals. Riu tugeragia muno ku support kidneys higo muno na ku support ini icio nicio indo igire tu supportaga muno na miti. Tugathie riu tukajia ku introduce o kahora o miti ini riu angenyua riu tugeta mukomathi ni gukuhete example ni mwega muno wa ku balance shukari mahuti maya ma mulberry black seed tukajia kumurehera akanywa gikombe. Riu tukamwa ti thafari o muthi na rucio twatigana ni thafari tuguthiania nawe o kahora. Riu tuge after a month ni twa observe ni arejia kuigua wega rucini tokwarokiraga ekuona marundurundu ni araiguaga guturwo ni mutwe ni manjia guthira oria tura observe shukari urathira tukamwira riu no hoteri kwehereria eno ukamikitiria muthenya umwe ukanyua mahuti kana ukanyua miti ugatereria uguo pole ugukora after tariu mami yahonire twahotire kuri mu reverse sukari after 4 months tondu ajia miti kindu kia yahonire kia mbere ni sukari niguo wa normalize
Twanjĩrĩirie nake ta August athiaga gũthimwo December na he test mathimaga itagwo HbCA1 test ya cukari ya diabetes. Maroraga how your sugars have been the last 3 months na ko ni stable riu no majie ku withdraw dawa. Hiyo ni test no nginya ũgĩthiĩ thibitarĩ. Tutinauga atĩ wauka kwamĩte we utigane ugethe ndagĩtarĩ tutigagi kuona rĩngĩ. Ni wega mũno kuruta wĩra na ndagĩtarĩ nigetha ũkamenya mũndũ arenderea atĩa. Higo twacokirie cukari wake ũgĩstabilize na nieherera dawa cia cukari. Tukiendelea na no arenda na cia pressure. Na urauga nieherera dawa cia cukari. Ni ndagĩtarĩ ũrĩa mwĩra kana niwe ũrĩa mwĩra rĩu tiga? Ni ndagĩtarĩ ũrĩa mwĩra tiga dawa kana haha thiaga atĩa? Riu hau niho wathiĩ nona ni agĩthiĩ gũthimwo cukari ũrĩa wa mĩeri 3. At least nona ni kuonania mweri wa mbere wa kerĩ na wa tatu cukari waku ni wa stabilize. Riu ndagĩtarĩ no akwĩre ko he ndagĩtarĩ mangĩkwenda gũkũ advice ucio woendelee na dawa. Riu haha niho njĩraga mũndũ tondũ ũkĩrĩ o sound mind tondũ hena ningĩ ndagĩtarĩ arenda gũkwendia dawa wendelee o dawa tondũ ingĩ no biashara no arende mũno gũkuoha hau ũguo. Riu ni nyendaga no ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ waku akwerethere tigana na ici tondũ cukari waku wĩ sawa kana nawe wĩ mwenyewe ũrĩa kũringana na ũrĩa ũrauga tondũ wĩ kĩndũ rĩrĩ tiwe ũkaga ngakwĩra wĩ mũrwaru ni mwĩrĩ waku kwĩraga wĩ mũrwaru. Ũguo ũraigua wĩ mũrwaru rĩ niguo mwĩrĩ waku ũkwĩra ndahona ndaigua ndĩ sawa. Mwĩrĩ niguo waragia. Tondũ ingĩũka ngwĩre na nderitwo mũthĩ wĩ mũrwaru ona no ũkire ũnjĩre he handũ ndĩraigua no hana o ndĩraigua ũguo ũraigua ũrĩa ũranderea dawa niguo mwĩrĩ ũgũkwĩra na ndaigua ndirakoma wega ndĩna energy ndirathiathia ndirahũma ndirahataga nĩ ndahata mami niguo augaga tena angĩahotire kũhata riko na mnyama tukĩrĩa gĩcagi riko ahataga nuthu akahurũka akaikaranga akahata hau hangĩ akarĩkia. Riu anjie kuona tu activity twacoka atĩ no ahate riko ndahũraga nguo nĩ athambia ndahota gũthi kuoha ng'ombe nĩ ahota tũnyamũ tatu nĩtuo to nginya ũgĩcoke njera-inĩ ũkeruta na ũgathiĩ na mbere. Riu agĩtigana nacio icio tũraenderea onake o ta mwaka onyuĩte omĩte akĩnyuaga cia pressure aracitigire mweri wa kenda last year September. Tekwe tweherere to icio njenga oro hanini. Teke tuke harĩ weight. Njenga mũndũ anyandĩkĩra idora ngĩthoma anjĩra atĩrĩrĩ. Guoya wake warĩ ambĩrĩria kũnyua tũtawa twa mĩtĩ ona ici ingĩ convention cia kũ-lose weight. Onire boga points nĩ ciora. Nĩ boga points. Nĩ boga points. Nĩ Ina hip yake ni athira. Tugia de uria ahanda ke. Ati arogo gicicio kaya kago. No yo. Ati riu ahururukire mwiri wothe. Akuhe hana ta ahurwo rubao na thutha. Riu ri witi no uraiga. Niguo njenga kiuga from August to thaici. Riu na no iga 26 kilos thĩinĩ wake. Kuma 96 daikurukire ginya 70 in 3 months. In 3 months. Ũgũte ũritũ atĩa ũigananĩire? Ijeka. Nĩgũcio rwajita. Tũtigwo ũrĩ ona shape yaku. Ũrĩa. Ndũgakorwo rĩu. No ate thoko. Nĩ ũrire. Kana twawera gwate hana ati mundu hana coco wa njoka urenjeka mundu acemana gwatokera kana riri tau hena mundu anyandika kanjira atiriri we ambiriria guikurukia witire njengari nyama icio mbia kurigira kiria nona guku no imagine mutumia riu tamasi ko muhiano kayu sakau woneka karigiritie guoko tell us a journey. Niguo tutikere andu njengati mambiririe kubacha kubatuhura mundu atetwa mataire. Tiu nima ni hana ta wahurwo fathi. Ugathira. Urari ndari o munene uguo. Nigukuonia mbica. Akiri o munene. No ukoraga hatiri uria ungira muti uyu wi. Thi urute wira no thi ute kitambi wika. Riu
dige promise mundu ati ni ukunywa miti no maintain yo ugo rari tondu koraga tha ingi ta atumia ri mundu rangain muno weight tuge ni nyondo kana na thutha ni waneneha ukoraga ni kindu gitagwo estrogen iguru estrogen ni wetumaga ugakorwo wi plumpia wi more curvy ni estrogen kwanza ko drari munene ugo naturally uraneneha ukoraga ni kindu gitagwo wina estrogen dominance estrogen ion ona kindu dagwata hau ugo kia kuongerera ri fenugreek gikoragwo na estrogen tondu niko kiri ona miti ya kuongerera tondu ndumuga ni ndaheja ngeka ate nigetha nyonge taona ku ni fear ni valid fear wakora hena herbs hena herb igitagwo maka onayo niko na estrogen yongagirira mundu he herb igitagwo gwanze ningi onayo no yongagirira ukagia ukakorwo wi more curvy no kiria kiratuma miongerereri ina kindu gitagwo phytoestrogens that mimics the same hormone kiria tukoragwo nakio twatumia tondu gikona hormone icio riu ina estrogen iyo ri niyo yambaga kuninwo ta mahuti ta mayo yamba igathira no kahinja uthiraga wani ndagithirire ukahana ni wiguaga ona tondu no agithie no self esteem well no goes it does tondu uguthie na ire choka carbs ire chokio ne doe uri urenderia riu no mende ugugithie na awareness tugetorariaga ta 5 meals uguo ukaria rucini ukaria to samosa wakinya thaino ukanywa ukaria chapo uguo riu wina awareness ri ni ukuhota ku maintain weight ni ire choka ni gucoka kana tha ici ngihana atendenta ni cokaga over time no riria wa lose weight uguo ri mwiri wa mbothe wao ntaguthambia mwiri na thakame cithia uguo cigathira undu mwe da notice ni ire aginya yaba karia maso karia maguta mothe kanina acoke karia maso you know kero agicicini uguo karigo kona the skeletal awareness ya kuru kamiona wega ikaria the muscle igacoka ru ikajia gucoka that muscle ikajia gucoka ru yo yenye tondu now you have detoxed everything now tondu twina haveri indu uria twina Michael tungithia handu he kanyama etaga kanyamaka kamajimaji good jaga ne achokagia gashati akoja masculine urotuona riu twi hau twi machifo ni rachokia kana ndiraigua ikijamba nyama chabe ichoke muno ndio kuigua ona ni ukuona yeah what about the perception ya mundu mwachabaniari are you explaining to people how no have the image todo one riria waneneha andu meciragia ni mbeca wagea nagire kanyamu kitambi ni kiraumire ani ukuona na mundu akigeria na mundu munyinyi muno ukiona ukona akigeria kuruta ka kitambi kautigana ko that thing is bad tigana na hatire kindu kiuru jamba ya wira ta weight but the perception ya andu when we wasemania na mundu takwirega tasemania na tasemania na Antimeria aja ndikikiratu muhane turathie turacemathi tondu makuwe munene adorve kuria shiko ona ndu ko ni kuigwa ni marori ni marauga niki kari kijenga indo igwa to semania na Antimeria kaja andu ni marauga ndi uracema thi wina kathina kangi wina undungi ona mutumia akwa no arirwo niki niki ureka muthe niki kiuru kai kwina kaundu agina ko ni urigwa makiuga na kene arahutherire Ozempic Lure ya guthesha I never went through that ni miti no uraigwa turari horo wayo haha and I'm very happy that you're here today to explain andu he kaundu kange happen utekuhuthira taru uteguthi wina mahuti waruta mahuti hari anja
you know na indo ingĩ nyingĩ ni turenda kumenya niki gikuhe mundu toro niki andu mena mwagago muingi muno anxiety niki ki ungehe mundu anxiety ethire jani ya kindu gigwitwo pressure ni ndona andu ingi muno makiuria haha na ciuria nyingi twina cio haha jamba ya wira ni ciuria cia weight loss. Ona hena mundu wanyandikira ati ni arenda ya nejera wenwende ni aratwirorera need to lose weight kindly ati hena contact taruta sokerio o arauga atiriri muthuri wakwa ena sukari na pressure na nda yake ni nene muno ndeithia itafadhali. Okay. Riu no gutouga by the way sukari ni uka relate muno na pressure na maguta macio gukindira haho ndaini tondu ni insulin no tugenie ni hormone ĩteithagio na mwiri gugithia irio na ihenya na guciruta ndu twanjagia ku deal na ngwire kaundu njega that mundu ina sukari na pressure kaingĩ uthia ugakorwo na libido gutire mada soma nema tukanende kurwara sukari ndakihota kuyoya kaingĩ na hinya mau ni maundu mathia mafuatanite uguo that wina thina wa sukari wina thina wa pressure mada cio mohutire kuruta muthuri toyo auta uko marivoti ne kwenda kwina ngaragu ko tigo thaka tigo kenu riu nie kokenda be arore irio niki kiwararia na ni tuteithagio na mundu na meal plan ungikihota gufuatirira tondamenya ni ukira mundu tigana na mucere akarigwo ndiririaga ki tigana na ngano na migate uririaga ki ukaigwa we confused riu tugeragia guteithia mundu muno na diet kuku guide no urie gikio rucini no urio uguo afuru tukajia na miti he iria ndariririo horo na sukari ndariria mukomathi dandelion na kio ucio ni muti kana ihutiri mweri very common kwanza mwena wa Kiambu o handu raroro hena dandelion nikona niria green ikahana ka spinach afu gakorwo na ka yellow flower nikendeto muno kuga ni mbuku na thungura dandelion ni njega muno na gucokia sukari thi na ku regulate ugakorwo na fresh muno ndirio na mahuti maya mahaho uria tugire thina wa thakame ukiria mishipa thakame guthii guflow na ku detox tondu ukoraga ogura kindu organi imwe ya zia gufeed mwiri-ini icio ingi cithia cifuatite ruwa deal na imwe ugakora ona yone no ingi ni yathira ona gukoma ni gwacoka ru na mahuti maya ma ngari utwaririirie ni kindu anginyuaga mahuti macio ma mukomathi ona manyuage na he kahua muno thiku cikendetwo ketagwo hibiscus gucia ni wikoi na cayenne pepper tondu koraga mundu ina high blood pressure ni thakame pump ino ya ngoro ukore ni iraremererwo muno gu pump kana ga pump na ihenya du kindu cayenne gikaga ri ni kunenehia vessels izo blood vessels wakore uthakame ni rahota go flow wega na ihenya uria ikaregulate Lukayen tikaruru muno andu nimetigire niwe Cayenne na magetigira no wenda go kanini ka pinch yani ugagatahia uguo kuma ugagatahia uguo ka pinch ugaikia gikombini takia mai uguo no kanywe wika rocine karona ukanywe na miti yaku tugeta uguo urathondeka miti yaku uguo ukongerera ka pinch watikaya katida kaingi muno o kawu uguo kanini uguo ni gateithagia muno andu me thina wa pressure either i high kana i low tondu turarora pump ya ngoro iyo tonio ikirigithita kana blood flow riwe ni gukienda arore kwanja kiria araria irio ciake kiria githani ni wake una stress tondu thaigi ukoraga o riria wina meciria maingi muno mwiri ni urari mona ni kuruta wira una ndukuhota ni maugaga ona kwanza ndukarie we murakaru kana we na meciria ndukambe kuria ndugatengerere irio tondu mwiri ni ukiri kindu gitagwo fight or flight mode that thaici kodi na marakara ri mwiri wako guthie to fight mode riu ona ndaria kindu gitiguthi kidigestike iguthi gikare hau
riu ni kwendaga una mundu wina stress muno wina kieha wina uguo ukarora na ikoragwo nitaga psycho tondu wina stress muno ukoraga ukenda ukaria no riu hendaga ukemenyerera oigwa kuria ri kabothi uria icungwa kana ria iembe eni ria kindu ki health kana ria ipugu ria grapes uguo ria kindu gikoro very easy mwiri-ini waku Jega tugicokereria haria gate-ini ri ucemanagia na andu mena tutome twa mai nuonaga mafuyo maigana uguo mafuyo manene muno tutaje fukuria tucemanagia ngamuria muthuri giki giothe mai andu maranywa maingi uguo ri ni make nuona mai mathiako ndo agatufatia gakunywa grathi nyanya nuona takage ka Jeff Kuria ndione kauna ka lita 8 kai mundu na lita 5 ciake athie ndio murage hakuhe nginya thi ugu mwena akwita mwena ungeto haria ha George is true akore kucia haria hakekiro diramu unaona haria gate George ovodu bake kucia diramu no ihore mai andu maranywa ni make na riu mamo tho wanywa ni uthugumaga mamaka tumacio mai maingi muno na he andu ugire no unywe mai na matiguteithie ni tugucoka na kana ati mange ati maibagia maguru uri wa igugu water retention hihi mai andu mareigirira ri wa ukora na maguru ni marathuna tari macha tabarira akiburi nyamu haha tu ndona wina cio ni turi urania Shatavari iyo ni ndui iguthondeka ki ni kwingi nyonire iretwo mahuti maingi muno meha nginya thavai turi onaguo uria wa maitu uria hatha thavai drawo no haha ni nyonire muiri ria kwina nende na ndona na dio huthirite uria kwagirite koguo ri ni tukurania indo ici nacio ri ni kindu ingitia ingikwira ndehera na ni ukuhe away ya gucihuthira kana no kiria ndakinyirira nganyua cithondeka kiria gathondeka kandi igu kandi ngoro icemanie na kuu mbere kana nieta ni njekari no unengere mundu agatome kaihuru ati no icio ciothe ndabatara no gakirathi baba niguo meka tugikura njenga mite ni atherukagio o hwaini muthuri atana komaka kirathi kamwe none kari ya gandu ni gutwira ka no thondekere andu such kind of plans ni ngatho nyingi muno ni tabarira ya kimuri tukwehagira maundu mothe niguo tugaikara kiria ki hau gikurigiceirie nyamu icio cietagwa Wanjiru anga wa kwaja hena riri njega mwamba iguru ni we muti ucio uretwa nga mwamba iguru no nginjenga riro wetagwo Wanjiru wa Mureri ati Wanjiru wa Mureri ni mwega muno na atumia katoikerie tucokererie kaida atari kunene Have to mean cutting corners. Citizen Duca brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710-487-487 and we deliver. Citizen Duca, your home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant? That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin.
gĩtĩ ta gĩkĩ ũkamenya ndinoka ithako nĩ ndereba na to ndereba yaku nĩ ndereba yaku nene ndereba ya mũgithi mwana ngatigwo ngĩongithia wona ngĩcuha tũtinoka gũcuha gakũrehera mũgithi propa wanake ngũkwĩra atĩ wendo nĩ wendo nĩ mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 4:30 cia ũtukũ tũgagũtwara nginya gacombĩrĩ ka mwago niĩ Joy wa Macharia na niĩ DJ Mark George Msafiri na ni mwingine wewe na Friday na Friday na Friday na iko batoto ba moranga shoke tũkũrehere Yesu mwenewe nĩaruteire kwamba mũndũ tigĩcemanie nĩtũgĩe karĩko wawa ndigwĩtaga baby yakwa nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria one ndenda tũcokie ciũria ici na arua ciana no inyue nĩ ndona mũndũ haha ũroria ciũria nyingĩ mũno iroria ũhoro wa ciana niko na mtoto ako diabetic anaweza tumia hizi herbs na ũyũ ũngĩ akacoka ũkũrĩtie kĩũria kĩa mwana wake ũraikara thikũ inya atathiĩte kĩoro na no ararĩa na no aranyua maĩ but araikara 4 days atarĩ arathi kĩoro ciana no ihote gukorwo ikiheo mĩtĩ ĩno yes nĩ tũrĩ mĩtĩ ya ciana no rĩu tũgĩthiaga na years tocio waheana age ya mwana wake 4 years 4 years ũtarathi kĩoro tondũ kĩrĩa tũtarikomendaga nĩ mwana wa below 1 year nĩwe tũtamũheaga mĩtĩ no from 1 year and above he ũrĩa tũngĩgĩthima dosage ũrĩa ĩgũthiania na mwĩrĩ wake rĩu ndingĩkwĩra atĩ ngirathi ĩno nĩ ya mwana no ũyũ to tũgĩroraga each individual nĩ akĩrĩ thĩna tofauti na strength rĩu gakora tocio ratarathiĩ kĩoro no ũkore nĩ nda yake ĩna thĩna ndĩrahota gũthĩa na ihenya ũrĩa yagĩrĩire ningĩ ũkore ningĩ aramũhe kĩ tondũ koraga nĩ twatuĩkire akũrĩa ngano mũno twokĩra rũcinĩ nĩ kũrĩa samosa nĩ ngano ka ũrĩa mũgate nĩ ngano ka ũrĩa chapo nĩ ngano ka ũrĩa indathi nĩ ngano na nĩ gucanagio nĩ ũndũ wa gluten ĩrĩa ĩkoragwo ngano-inĩ rĩu gluten no ĩthiaga ona nda ĩkanjia kũgucania kana ĩgaikara mũno nda nikio wĩiguaga mũndũ auga ndarĩa chapo ndanjia kũhũhita kana nĩ tondũ ĩthiaga nĩ ikoragwo hard mũno ku digest rĩu rĩrĩ wamenyeria mwana waku mũnini kũmũhe ngano nĩ thiaga ya over time ĩkarehe gathĩna ga colon rĩu nĩ kwenda ambia mũrorere nĩkĩ ararĩa arafu nĩ gũkĩheana namba nĩgetha agĩteithĩke tondũ ndigĩkĩmwĩrĩra wethi ũnyue ĩno na ĩno to ũrĩa tauga kwĩ ndawa nyingĩ na ciĩ gũkũ cia gũthambia nda cia gũteithia na metabolism no nĩ ikendaga gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire ningĩ ndũgakiumĩrie ini kana higo ya mwana rĩu kwĩ ndawa na nĩ kũnyua na ciana nyingĩ ona aya makoragwo na thĩna wa gĩthũri makona thĩna wa asthma he ndawa tũmaheaga ciana hena kĩndũ gĩtagwo propolis black seed oil nĩ ndawa citeithagia mũno ciana gĩthũri immunity atĩ wahingũra cukuru tamu urakora mwana na rokona gikorora goka na kimira uguo tondu namenya ni he indo cikiri ni undu wa contamination na hena muti wetagwo makadu ni basil ni mwega muno na homa ona thina wada basil ni mahua ma hada muci kana muto ni takihua no kaingĩ ni kimeragia ndikorete mundu handite intentionally to kuna mundu wiraga kore jenga akajira na niyo eno neo hibiscus o hibiscus mahua mato hada kora hibiscus ni hada mato hada huko eni kwaja ni njega muno na blood pressure agana kwambĩrĩria kwetia by the way njeka no magaithio ni mwaka salga ni mwa ni ndimwe ni murata muno wa my dad rĩu mwaka rĩ jetu itorere kuria Nyahururu no kuria Naikuru itipo ni Naikuru ajira tere atina ndigaconoke thome message yake aihora mwena jenga I used her products they are working after using ona koda na jende hitariga nate aumira from 89 kgs to 110 and in good health mwaka salga one
ne mawale corona gucia no tuonganageria matangatho na ikurudikana ona one of us mundu gwitwo Harun Njoroge Harun Njoroge ni arahuthira products yaku Harun uyu umwe nikigeto bamwana kamunini ne uko toria kwiongerera tature Harun from 89 to 110 ugeteki hidarika nata 89 iyo titakuongerera kana ugatheni nauga aterere from 110 to 89 muthuri ungi nake haha Njenga Kibisho Dr. Kibisho kajira nake ari na 104 at to 82.5 akaja ati those are 2 bags of cement to dividi to ile to how atia ni mwiri kwa mwiri ni discipline kauthi ata Teo ya mwaka Salga na ni murata muno wa mami na fafa ku mushi na ni program itagwo Total Body Reset ya kuteithia mwiri ku detoxify. Iyo program tuthia wiki mugwanja. Noni akoharo hanini modo agothia kirete diaper cia ndogi asa this da kuhenda weno kuyaga reke gwerethere hanini toe kindu gire tureta Total Body Reset no uria ngugeragia kwerethera tufuataga o mwiri uria urutaga waste rutwanjagia nada utheria nda ru hau ni wandu maharagwo kaingi no ndukuharwo ati thaici ni ugatengera na ihenya na hau thutha ugategera uguo wanywa rucini uguthi kioro tawe twina Njenga ri teke twitumire riu tumire Njenga ndagiukira rucini ni wokira rucini wokira rucini toba ukwira ndugatengerere kunywa kahua kana sukari wokira rucini kindu kia mbere ni kunywa mai na mai maya nigetha mateithie mwiri ugekira gacumbi kania ka pinch nigetha uabsorb tondu no wakoma for 12 hours ama 8 hours nduri ura hydrate ni cumbi u Ken salt kana ni uri pink salt ni better tondu at least wina minerals kana sea salt ni mwega tondu wina to minerals uyu ungi ni ukoragwo wi bleach to muno tutukiwa recomendaga at least gacumbi natural na he uria magetaga rock salt ugekira mai-ini kiu nikio kindu kia mbere ugwikira kanua-ini gaku rucini wokira tugetha icio ni wokira thaa thinacara kana thaa imwe ni wanywa wigukinya thaa 2 ri no wendere na mai kana unywe riu habo yo ngukuhe tonje na guthambia ndari ukonywa dawa iyo tumitaga colon cleanse colon cleanse yo ukuthira ni twandika kila bagiti itungiona ri ni koragwo na usage hau thi urahuthira 1 teaspoon for 1 cup of water nigetha tonginyo hore thimu nigetha uteithike at least ni ugwithomera riu ka 1 teaspoon ka wanywa na gikombe tugetha icio ni thaa 2 rucini uguthie kioro within 30 minutes 1 hour ni wathi kioro aya uikare ndukarie ndukanywe kinya thaa 4 tondu tugaga liver bado no ira detoxify o ukomete ni weteithagia mwiri ko detox riu na wamiukiria rucini umihete irio ni waminogia riu before 10 am do not take anything urerere okunywa no liquids riu gwakinya 10 twakwira riu no unywe gathufu wauga riu ni njokirire thaa 11 wanywa mai urenda nginya thaa 4 eni Kenya no tuli mwaka agikwira thainya no unywe gathufu gaku ndikuria aca ndukuria uraria tene niguo niki haya igano riu gathufu ne kariku no unywe unamenya gwe thufu toingi no unywe no wa mahindi ma ng'ombe bone broth ndinginywa chai aca tutinyuaga iria ku kwanza twamba tugatigana na sukari ugatigana na iria ugatigana na nyama ugatigana na ngano ugatigana na tuchipu processed food ugatigana na njohi ngatigana na nyama niguo turieke ndigo gikwerethera kiria ugukiria ngikwiraga riu tondu wiki cio mugwanja twina nini nawe hau namenya wiki mugwanja niki mieri ni hakwe mieri 2 ni mieri 2 na kiria muthuri icio gikuwiti ta icua andu hata ira mbaru haya nitwa ikinya thaa 4 so thaa 5 ukanyua tumai twaku o ringi eni
mai ni constant tukiugire ta uria ugire ni uranywa mai ngirathi 8 ha pa day ugucinywa thaa cigana itoguku kamwe ithano itha ithano nywa mai mangi na keke riu igukinya thaa thita ri ni tukwiraga ithojurie kindu gitagwo CMOS nigetha ndukake lose muno maso no ute maso weight unedo yo CMOS ni kindu ni ta mahuti mameraga ocean seaweed mekugurwo nako twinamo ndena mundu kaire no ni makiri handu ngigwa kundu kurendio CMOS ni kindu kiuikaine riu na mundu to nginya ugiuke kuri tuthie no uthie kwi mundu ngina ukore kwi ena CMOS CMOS yo neteithagia muno na gucokieria mwiri minerals tondu tirenda ningi uhana ta mundu wa macaka hora ti wa hinjo ugu nginya wahana ta ngothi ni omerera kiuguo riu kali ni twenda ugacokia minerals icio riu no rie CMOS no CMOS ndikoragwo ningi yakira mundu wothe wina thina wa thyroid andu aya makwa maimbite goita uguo tondu koraga irio na iodine no wakora ko mwire waku ni ura produce iodine muno we hyper ndukwenda ningi iodine nyingi no ru ntoge kungaidaga ko ndukuhota kuria CMOS ri thabai nyeni iyo twaria ina minerals nyingi na vitamins ewe ko make sure that una ngothi ndiku ndukuhana ta mundu omeririka niragucokeria hinya ona mundu ndahotaga mundu ari riu ntu wakinya hau hakuria ukuria between thaa 8 na thinacara haha ndie kuyuraga kuma kupona asa we nigeti ate nige thufuria ni weigirira riu uga thaa 8 ginya thinacara haha uri kirio that's a window ya kuria there's a window iyo ikoragwo a best time tondu tuthia namnya turi Africa na turi iru tugavanago ni riua ukoraga riria riua riakanite wega ni rio riteithagia muno digestion yaku ikaruta wira na ihenya ugakora ndukuria wigue gucunga ndukuria wigue wanogerera kana wigue yani no wathira hinya tondu thaa icio urari according to nature he kindu gitagwo circadian rhythm that ni ukoma mathaa magirire ni ukuria mathaa magirire riu that is the best window kuria irio ciaku thaa icio una iguthika na ihenya koguo nginya riu tha thinacara nginya themwe wacererwo muno ngaria o rucio kuma thaa 8 emudorori horo wa nerves so it's more of kindu gigwitwo sorry no to merio ni kindu gigwitwo intermittent sort of it's like over intermittent fasting kana umete OMAD 1 meal a day tondu nona rucini ni ukinyuire thufu he andu magikauntaga thufu ucio ta irio riu ndukuga no ura fast ha gathufu ndungikira kamogate ka rucini no wikire kagwaci tigana kamugate gatumbi tutiricomendaga muno tondu ni ukoraga riu tugeta mundu we munene muno ri thaingi wina thina wa fatty liver kana cholesterol na itumbi ni riri cholesterol muingi riu niturageria gucokia organs cia kuria ciagirire riu at least period ino ntugeragia muno ku limit indo iria ciragutwarire hau kogo 7 weeks ukurustake ideally aige maluzaga 18 kgs 13 15 hapo umwe niwe watumakiria kilose 22 ndahanaga kimakia acenjirie tondu ahanago atumire before yake na after nginya karigu ayo angania andu eri tofauti no nake umite ari postpartum ni aria wagia mwana ukare ukauga urarira andu eri uguo akineneha makiria tondu gatene ari around 70 kgs akiongerereka nginya githie ta 130 ari almost double her normal weight nerves hijenga no kanisi tondu nerves emundu nyingi nohoro wa nerves no rio haha jabaira kwaja muno ati nerves andu a thina wa nerves nerves ni kuri mite iteithagia ta na Wanjiru ni aingi Wanjiru mwikuithia Wanjiru mwikuithia itagwo shy plant ni muti uthia kuhutio ugekunja uguo ucio ni mwega muno na nerves ucokie ku regenerate nerves ucio uhuthagira ukaumunya wi wothe wi muri mahuti uguo
rugacamura ukaunywa ucio ni wanjiru mwikuithia ni ucokagia muno nerves ku regenerate nerves cayenne no njega muno na nerves na kindu gitagwo gotukola na drone ni Kenya mundu kameraga muno guku handu he kiruru gakahana titanda fifino ni kega muno na nerves kagotukola kau namya riu nerves ikoragwo very connected ona kiria na brain the central nervous system ni the brain na the spinal cord riu ni etethagia muno itoi getagwo diari kana ritoria kiria gikuyu no ni ngugethera no getagwo gotukola ni kega muno na thina wa nerves una na riu una guteithiriria mundu uhana tora wina numbness ukayeni gakatwaririria na maguta ma bariki ukawo maguta maku ma bariki hanini ugekira cayenne gaku agatukania afuri ukamassage ugeconjora nako ni gateithagia muno kwa weekend nerves mundu una thakame tarathiaga wega ukehaka maguta mau tori maguta ma bariki ni castor oil ni penetraga it's one of the most penetrating oils magwa ithia layer mugwanja deep in the skin do koihoga muno ni kwanza rimanyitanaga mendaga riu utukura githii kire atare ni wakomanaga uguo na ningi no manungaga ni manungaga ndati wega to riu ni wega ugakihaka utuku tugirire uragithie toro ndwakigwe ati we sensitive ntoranungira andu una kamassage kagugu he uria ungira ko ni kindu raigua wena numbness nyingi muno ukarap na kakayene kau igateithia go penetrate koino nginge turikiria hau na nginya ni ndona mundu witokigembe broker aroria toria madam kana ukimwi no uigue dawa cia kimerera ya endo ege weharirie gukana na jaisi ciothe to aroria AIDS no HIV and AIDS ni ukuhe mundu dawa na umwira nyua kina ikona na igwe ndugocokio role twire mundu angikuona kuna namba yaku to ni kurikia turarikia ni ngoragwo ni nduka Nairobi mwena wa Moi Avenue Robin Business Center no kaingi andu magoraga mtandaoni uria ndauga ni thomithagia muno uhoro wa miti kambuni etagwo Umai Naturals ungirora na ti Umai ya atenda muigata Umai no ungiandika ritwa Umai Naturals ni ukugora kana kuiana ni ukugora no ndimuhe namba ni 0111 329 515 jokere 0111 329 515 0111 329 515 okay ndio no to gwita ringi niguo twaririe horo twina maundu maingi muno hena atumia maroria matigia ciana megwikatia mundu uraria horo wa dawa ici cia family planning igatuma atunguhe muno ni drono horo wa aga marari horo wa AIDS HIV and AIDS now megwikatia stress ni ona beria nene muno thiini wa bururi uyu to treat atia stress ino you know na stress irathi gatwara mundu kegweheka ile try nako kato ile story very sad muthenya wa ira stress igathi karehe depression niki mundu agirwo ni kunywa na gegutuma in a natural way ekiati rekiria ujabari uritheki muno na ku hoine njega tukari horo ige mahende radio inoro kuma thaa 4 nginya thaa 6 tukona ndagitari Ankamunga brilliant horo ige mahende tondu maita maingi mathinagia andu gwatuka uguo tuko tukiaria maundu macio ithagumia ria njega nguthomeire thafuri 127 ati ni tuho mutheru muthuri mundu gukiraga kiroko tene na agakoma acereirwo kiruta wera niguo one gya kuria mwathani ri ahingagiria aria endete mabataro mao mari otoro amen na ningi ndakwenderia 1000 hills ng'ombe iria ciothe Ngai ehithiire kuria irema-ini njenga tu nari hura ruru rumwe inokerie ndinokerie na ketunda na muthuri neima mugera muthenya mwega Masi rucio ni ide rucio ni holiday uguo rucio na ngoko ya thugu ndigeikagirio
Yone ndumanire gicogo kiumia kuria Kamianda. Kiu nikio twena kio rucio. Riu kiigiro haria no hu. Yuke wega. Asante sana. Thank you. Ngatho nyingi muno koi. Nitocokia ngatho muno. De tukumutiga na itora ria kuma kundu kuria gugwitwo Nyahururu. Peter Mwangi nake ni akoretwo eko muno. Jabaya iradio kana no iritwa riri Nyahururu. Tiritwa ria Gikuyu. Ni ritwa ria Kimathai. Eni totana rumoro. Eni. Ritwa ri Nyahururu riumete hari ritwa Nei Woodwood. Nei Buruburu. Nei Woodwood. Ora ha nguruma yatia na Oroborosat. Oroborosat. Ya. Koguo nake Mugikuyu ri akauga Nyahururu oria we kuhota. Ona kwa na ndeveta awa Mudara. Awa Mudara de Abdala wa Mudara na hegu kaitete go wa Mudara by the na mundu kweta gukinjariro. Koguo ni tugu kumutiga na itura ria Nyahururu riu no amenya ati ritwa Nyahururu ti ritwa ria Gikuyu ni ritwa ria Kimathai riugite na Woodwood ni undu wa kindu gigwitwo haruruka iria ciakoretwo kou cia mai ona kana itura ria kihuokanio kuguo ni tukuithie kuria Peter Mwangi nake atwire ni atia kuhana kundu kuguo gwitwo Nyahururu. Mutindie thayo mungirori magukumia nake Jehova Ngai amborathime.